cia kwagĩrithia ũtungata wa ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa rũbaro wa Msambweni kaunti-inĩ ya Kwale ĩrĩa ĩtongoretio nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakumisha. Tabarĩra ici nĩ hamwe na wadi ya gũkomonia atumia, gwa kũiga ndawa, macini cia rĩera hamwe na cia ũrigiti wa higo, ũndũ ũmwe na indo ingĩ cia gũteithĩrĩria atungati a ũgima wa mwĩrĩ a kwĩrutĩra matũũra-inĩ. Muoroto arĩ wa kũrora mũingĩ wa gũkua kwa mũrigo mũnene wa gũthiĩ thabarĩ ndaya cia gwetha ũrigiti. Nimekuja leo kuhakikisha ya kwamba hao wahudumu wa nyanjani wako hapa na nimewaona wako kwa wingi, na leo pia wametia ahadi ya kuhudumia watu wa Kwale, na vile rais mwenyewe alisema, mimi kama mtu wake wa mkono nimetimiza ahadi. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno, minista ũyũ athingatĩte mũingĩ gwethaga ũtungata wa gũthimwo mũrimũ wa kansa tene nĩguo kũhũrana na ikuũ iria cikoretwo ciongererekete na njĩra nene kumana na mũrimũ ũyũ, akĩĩranĩra thirikari gũkĩrĩra kwagĩrithia ũrigiti wa mũrimũ ũyũ. Nataka kutoa onyo kwa contractors wale ambao tumepatia hii kazi ya managed equipment services. Ukijua equipment yako iko hospitali na haifanyi, hakikisha inafanya. Haswa yule ambaye wa dialysis pale yuko. Kwa sababu najua hii ni media na atanisikia. 2 kati ya 5 ndio zinafanya kazi. Kufikia Jumanne wiki ijayo, lazima hizo dialysis zingine 3 ziwe zinafanya kazi. Nĩ ikinya rĩrĩa rĩgathĩrĩirio nĩ atongoria kuma gũkũ arĩa monanĩtie ikinya rĩa kũnyitanĩra na thirikari nene harĩ gũkinyanĩria ũtungata wa ũrigiti. Mimi nina imani Waziri Nakumicha utaweza kutusaidia kwa zile shida ndogo ndogo ambazo tuko nazo hapa. Sisi kama serikali tumetenga pesa ya kutosha kwa mambo ya afya, na nashukuru leo hii pia umetuzindulia rasmi community health promoters ambao pia serikali ya Mheshimiwa Daktari William Ruto kupitia wizara yako wameonelea pia waongeze mkono pale. Hiyo tunasema ni asante, na tumepokea vile vifaa vyote kwa mikono mikunjufu. Igongona rĩrĩa rĩtabanĩtio arĩ nĩ gũkũngũĩra mweri wa ũthomithania igũrũ rĩgiĩ mũrimũ wa kansa. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi wa nyanjani.